Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa thamaki na nyamũ cia maĩ-inĩ rwa Kemfri, nĩ atĩ mũigana wa thamaki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikorwo ikĩgũrwo kuma bũrũri-inĩ wa China nĩguo kũhũnia bũrũri. Mũrũgamĩrĩri wa Kemfri James Njirũ augĩte ũtegi wa thamaki nĩ wongererekete makĩria na nĩ ikoretwo igĩtegwo kĩhinyio nginyagia iria itakinyanĩirie mahinda ma gũtegwo, ũndũ ũyũ ũgĩtũma ikorwo ikĩnyiha. Import is not bad and is not illegal. Even as Kenya, the 120,000 metric tons we produce every year, we don't consume it in Kenya. We sell it in Europe, we sell it in the Far East and the EU and the Arab market. So we're also open. And as I said, we have a deficit of 500,000 metric tons. Where do you get this fish from if you don't import from China? Augĩte nĩ maranyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra nĩ mahũra njeki kaunti iria ikoragwo ciĩkĩrĩire ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kũmongerera mũigana wa thamaki na kũmathomithia mĩthemba ĩrĩa mĩega magĩrĩirwo nĩ kũrĩma. What we are doing as a country, and that's why we are here today, is to be able to assist our farmers through these technologies to be able to produce more, so that we bridge the gap of the 500 metric tons we are talking about. Oho nĩ augĩte thirikari nĩ igĩte keheri kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 12 cia kũiga thamaki mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo kũhe arĩmi kanya ga kũgũraga thamaki iria ikinyanĩirie ikĩro. So we need to get other sources of fish, and we believe that aquaculture is the way to go to be able to bridge the gap of 500,000 metric tons. We have been able to avail 41.7 million Kenya shillings to allow them develop the quality fingerlings and include all the stakeholders in the value chain containing the aquaculture seed. Tabarĩra ĩno ĩgũkorwo kwa ihinda rĩa mĩaka 5, ũthuthuria ũgĩtanywo gũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ maigania thamaki iria irĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ. We are also doing research to validate any that are still not quite ready for farmers, and also some applied research to develop new technologies. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.